hakuna wakufanana naye. Hakuna wakulinganisha na Jehova. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Anaweza, anaweza, hakuna wakufanana naye. hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Anaponya Baba, Anaponya Bwana, anaponya. Hakuna wakufanana naye. anaweza Yesu, anaweza. Haleluya. Hakuna wakufanana na Jehova. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Jile. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Donai. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Jile. Hakuna wakufanana naye. Anaweza Baba, Anaweza Bwana, anaweza. haleluya. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Inua mikono Yesu. Hakuna wakufanana naye. Inua mikono useme Baba. Hakuna wakufanana naye. Inua mikono useme Baba. Hakuna wakufanana naye. Fungua mdomo useme Bwana. Hakuna wakufanana naye. Paza sauti useme Baba. Hakuna wakufanana naye. Paza sauti useme Hakuna wakufanana naye. hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Hakuna wakufanana na Bwana. Hakuna wakufanana naye. Kamera ya Yesu na kamera ya Yesu na kamera ya Yesu elera ya beya na kamera ya Yesu haleluya na kamera ya Yesu na kamera kamera Yesu elera ya beya na Yesu
tosha, dhambi zangu kuziosha. Takutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, haleluya, dhambi zangu kuziosha. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. dhambi zangu na sadaka, Tegemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. dhambi zangu na sadaka, Tegemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. dhambi zangu na sadaka, Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. dhambi zangu na sadaka, Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. njia iwe ndefu, Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, Mwokozi atanitosha. njia yangu iwe ndefu, Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, Mwokozi atanitosha. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. kwake tunasimama, Ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama, ndiye Bwana ni salama. wote akiwa tuko wa kawaida niko wakadua wakuweka ile watie etagaina wake moleru ore korokende tondo ne kai ore korokende tondo ne kai ore korokende tondo ne kai ore ni ahotaga ore ni ahotaga ore ni ahotete ore ni gagio ni Maria Kete ore ni gagio ni Maria Kete ukora tu moyo Yesu otio ndo wa kawaida ile wito ane ndo wa guoko wako ile wito wani watu watokeria gaga neto wani upatie ngai amukira kumona wasi asanti baba asanti Yesu asanti baba yangu asanti Yesu mwambie Bwana ni asanti mwambie Bwana ni asanti mwambie Bwana ni asanti kwa uhai mwambie Bwana ni asanti kwa uhai mwambie Bwana
Asante kwa uhai. Asante Yesu. Asante Baba. Asante kwa uhai wa siku ya leo. Asante kwa uhai Baba yangu. Yatene korea twagereire ithe bitu. Yatene korea twagereire. Yatene korea wagereire. Yatene korea wina hinya wako igana. Yatene korea wina hinya wako igana. No ete nega ciake. Nega ciake. Nega ciake ngokinyeti yau. Mwera ni thengio. Mwera ni thengio. Ngai witũ. Ngai witũ nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ marĩa wĩkĩte Jesu. Nĩ thengio ire witũ wa matu-inĩ. Asante Baba yangu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa fadhili zako Baba yangu. Asante kwa kila kitu Baba. Asante na kushukuru. Twakushukuru siku ya leo. Usiku wa leo twakuita tarehe 25 Baba yangu. Ukaweze kushuka. Ukaweze kushusha Roho wako. Roho wako mtakatifu Baba. Twakutaka mahali hapa. Twakuhitaji mahali hapa. Twakuhitaji mahali hapa. Twakuhitaji mahali hapa. Baba yangu ukaweze kushuka. Shusha nguvu zako Baba. Shusha nguvu zako Baba yangu. Fungua kinywa chako. Fungua roho wako. Fungua moyo wako. Mwite Bwana. Mwite Mungu. Mwambie akaweze kukutembelea. Mwambie akaweze kukutembelea. Siku ya leo. Siku ya leo. Akaweze kukutembelea. Kwa kuwa yeye anaweza. Kwa kuwa yeye anaweza. Mwambie anaweza. Tunaita. Wewe waweza Baba yetu. Waweza Baba yetu. Aliye tunaweza Baba yetu. Matomate matechi Baba yetu. Cheguaga nengu Wakire tutukone Aliye nakayo Aliye na makopi mwenye wote Aliye tuile nakayo Aliye tuile hatuwezi kupigana vita bila wewe. Hatuwezi kupigana vita bila wewe. Ukatushike mkono wetu. Ukatushike mkono. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Mwite Bwana. Ndiye akakushike mkono. Ndiye akakushike Unaponya
Korosito na ibatairo newe otukoye wa muthenya wa umuthi Ngai na nikio twi mbere wa kigongona giki giaku githeru Mwathani ni tondu ni tubatairio ni wega waku na tha ciaku ni tubatairio ni hinya waku ithe witũ wa matu-inĩ na nikio ngoro citũ yendekete na ikanyiha muno Mwathani tukienda wega waku ũgĩe na ithuĩ Ngai ithe witũ ni twagũthaitha wetĩkĩra Corona Baba tungithie tukino twatwo no wathie na ithuĩ nĩ tũgũtoria Mwathani nĩ twagũthaitha wetĩkĩra gũthiĩ na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkĩra gũthiĩ na ithuĩ Jehova nĩgetha wega wonekane nĩ tũbataire wega waku mũingĩ tĩkĩra kũgĩa hamwe na ithuĩ Jehova nĩ tũbataire tha ciaku nyingĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha nĩ tũbataire hinya waku Baba rekereria hinya mwerũ nĩ tũbataire honokanio erũrũka ũtũhonokie Kesha wa ũmũthĩ Ngai tũtirĩ gũkũ ta mũtugo na nĩ tũrenda irathimo ciaku tũrenda honokanio waku tũbataire tha ciaku nyingĩ ringwo nĩ tha na nĩgetha ũtũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wagũthaitha we ũihũrĩtwo nĩ tha nĩgetha wambie gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wambĩrĩrie arĩa othe mohetwo mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai
Niguo Jehova. Marare na Paulo na Sila. Niguo Jehova. Rĩrĩa mararĩ korokoro. Niguo Ngai. Mohetwo-rĩ. Niguo yote. Maragũthathaiya. Niguo Jehova. Kũgoca. Niguo Ngai. Ngai ithe witũ. Niguo Jehova. Ũratũma mĩnyororo yothe ĩtuĩkange. Vunja Ithe yote. witũ wa matu-inĩ. Niguo Ngai. Nacio hingo irahingũka. Niguo Jehova. Ndagũthaitha Baba. Niguo Jehova. Ũtukũ wa Niguo ũmũthĩ. Ngai. Arĩa othe tuohetwo Niguo nĩ Jehova. maũndũ na iũndũ Niguo Ngai. angĩ me korokoro-inĩ Niguo Jehova. cia ndwari mwathani Yes. angĩ nĩ mohetwo Baba. nĩ mathĩna Niguo Jehova. angĩ nĩ mathire Ngai yote. mũthenya wa Niguo ũmũthĩ. Jehova. Baba gũtanathererũka Niguo Ngai. ndĩkĩra gwĩka ũndũ wa magegania Kondo mwerũ Jehova. wambĩrĩrie kuohora Jambo jipya Baba. wambĩrĩrie kuohora Fungua yote. wambĩrĩrie kuohora Fungua yote. wambĩrĩrie kuohora Fungua Baba. ora mwathani Niguo yote. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Name Jesu of Jesus. tũgũbataire wĩke ũndũ wa mwanya Niguo Jehova. gũkĩra ũrĩa wandeka Ngai Niguo Ngai. kesho-inĩ wa ũmũthĩ Niguo Jehova. mwathani ũtũme arĩa arwaru mahone Niguo Ngai. honia andũ aku Ngai Ponye honia Baba. andũ aku Baba Niguo Jehova. honia andũ aku Jehova Baba. honia andũ aku Ponya Jehova. andũ aku Ponya wote. nĩgetha kũgĩe maũira merũ Niguo Ngai. marĩa mekũrutwo nĩ andũ aku Niguo Jehova. atĩ kũrĩ mkesha-inĩ Ngai. wa mweri 25 Ngai. nĩ kũrĩ ũndũ wekire Niguo Jehova. mũtũrĩre-inĩ wa andũ aku Yes. ĩka ũndũ mwerũ Niguo Jehova. nĩ tondũ wĩ mũiguano Niguo Ngai. tũteire matoro maitũ Niguo Jehova. gũka kũrĩ ruta rĩ igongona Yes. mwathani ũngĩrwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Jehova. ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Nawe Jehova. ĩtĩkĩra tu Baba Niguo Jehova. nĩgetha marĩa mothe maremete Niguo mwathani Jehova. ũtũme mahoteke Niguo nĩ Ngai. tondũ wĩ mwĩhokeku we nĩwe twetereire Niguo Jehova. ũgĩthererũka Jehova Niguo Ngai. Ngai ithe witũ Yes. wĩke ũndũ mwerũ Niguo Jehova. wĩke ũndũ mwerũ Enda jambo wĩke jipya. ũndũ mwerũ Eka wekeke Ngai. nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Niguo Ngai. wagũthaitha ũtũteithie ũgĩthiĩ na mbere Jehova Niguo Jehova. wega waku ũtũigane Niguo Ngai. aria mangĩaria mwathani Niguo Baba. tekera kũmahũthĩra Niguo Jehova. aria wĩ thĩinĩ wao Amen. ndũmĩrĩri yaku-rĩ Jehova. ĩtekera kũmĩkinyia Yes. kũrĩ andũ aku Baba Niguo Ngai. tũrĩa warĩrĩirie Niguo Jehova. kwaranĩria na ithuĩ Niguo Ngai. ithuĩ tũkirĩte ki Niguo Jehova. twetererie kwarĩrio nĩwe Niguo Baba. gĩtwarĩrie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Niguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In the name Jesu of Jesus. rĩa tũrenda gũkĩrĩra Niguo Jehova. gũkania na kuma Nja yote. nĩ roho wothe wa nduma Nja. roho wothe wa ndaimono Nja yote. ũrĩa wanaraũka Nja yote. Ngai ithe witũ Yes. twaũnyita Niguo mĩgwate Jehova. In the name of Jesus. gũtirĩ roho ũngĩ ũgũthamaka Niguo Ngai. ũtiga roho wa Jesu Niguo Jehova. gũtirĩ bendera Roho wako ĩngĩkũrirũka katawale. ũtiga bendera ya Tunakuja Jesu yote. Ngai ithe witũ Niguo. wĩ mũcukania na ehanania Niguo Jehova. na kaingĩra thĩinĩ wa Niguo kĩgongona Ngai. ona thĩinĩ wa andũ aku Yes. na ndĩrenda gũgũtangathĩra Saitani Niguo Jehova. atĩ kuma ndagĩka Wenda ĩno nafasi. umagare Wenda. umagare Yeah. umagare Yeah. umagare Yeah. umagare Toka. kwako ni kuzimu shetani Niguo Ngai. Jesu mwega Niguo. we nĩwe tweteire witũ Nakugoja nĩgetha Baba. ũkĩria rĩu Niguo Ngai. tũrĩa wega rĩgĩ hamwe na Niguo ithuĩ Jehova. nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Niguo. mathaa marĩa mothe tũgũkorwo kĩgongona-inĩ Jehova. mwathani ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na Niguo ithuĩ Ngai. ona ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Korwo na ithuĩ. nĩgetha ũtuĩke mũtũteithia Niguo Ngai. nĩ ũndũ arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahotwo gĩtũrathime nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa wothe wũingĩrire na nyota yaku nĩ tondũ andũ manakũnyotera na njĩra ngũrani mwathani nĩwe mabatara maitũ mbararia ngoro citũ na kũrĩ we Kazinue nĩgetha Jehova. ũcemanie na mabatara maitũ Asante Baba. kana mwanake ũyũ Ngai Niguo Jehova. kana mũirĩtu ũyũ Niguo Jehova. kana mũthuri ũyũ Niguo Jehova. mũtumia ũyũ Yes. kana ciana ici Yes. Ngai ithe witũ Oh yes. ndũkareke tũkĩoro ũguo Tusikubali Baba. nĩtĩkĩra gũtũrathima Tukakubali o mũndũ Jehova. mwĩkĩre kaũndũ ka mwanya Yes. karĩa gakũmũkenia Yes. aume arĩ na ũira Yes. aume na gĩkeno Baba. nĩ kũrĩ ũndũ wĩ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakĩrathima umuthi Ngai nĩ witũ na cikaro iria tũtigire Mwathani we nĩwe tweta nĩgetha ũtuĩke rũirigo nĩgetha ũirigĩre mĩciĩ itũ ũirigĩre aciari aitũ ũirigĩre ciana citũ ũirigĩre athuri aitũ ũirigĩre atumia aitũ ona indo citũ cirĩ ciothe we nĩwe rũirigo rũrũmu thĩinĩ wa Kristo Jesũ o ũguo na itũũra rĩrĩ ritũ Mwathani twagũtua rũirigo nĩgetha ũirigĩre itũũra andũ aku gũthugundĩtwo ta ithe witũ twĩ thĩinĩ wa mũkesha wa ũmũthĩ nĩ tũrenda gũkania ũru ũcio tũrenda kũũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩirigĩre itũũra ritũ na matũũra marĩa tũriganĩtie Ngai ithe witũ maririkane ririkana kaũntĩ ĩno bũrũri wothe wetie ũgitĩri nikio tũtarĩ toro mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩririkana macio mothe Mwathani tũiguĩre tha no tũririkane waigue gũthaithana gwitũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wa witũ nĩ tũgũthiĩ na mbere o tũgĩgwĩtaga ĩtĩkĩra tu twagwĩta Baba ũgatwĩtĩka nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mothe me guoko-inĩ nĩ mũtũtongoria mũrĩithi na mũtũmenyereri nĩ tondũ wĩ mũiguatha thĩinĩ wa Kristo Jesũ anyihana twagũtĩĩa amen. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu onoga yakwa nĩ ya Ngai Mwathani Ngai aheo goci haleluya makofi mazuri kwa Bwana Yesu shangwe na vigeregere pato mwitoro inyuĩ mwitoro halo nĩndĩraiguĩka mwitoro ndauga tucangirie Yesu ũguo nĩguo mũrauga shangwe na vigeregere kwa Bwana amen. Mwathani Ngai akumi nĩ wega gũikaraga tũrĩ akenu Mwathani Ngai aheo goci arĩa mategũkinyĩte nĩngugĩte ithuothe tũigue twĩ karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Bwana Yesu asifiwe na akorwo he mũndũ wothe wĩ nja tũingĩre thĩinĩ tafadhalini na waigua ndũngĩhota kũingĩra andũ aya anake meka ũru mũno haha na niĩ mehia ndimaspĩaga by the way tũndiendaga mũndũ wĩna itherũ wĩra-inĩ wa Kristo Mwathani Ngai aheo goci ndiendaga mũndũ wĩna itherũ tondũ nona anake acio nĩ anene o ndũngĩhota kuoya gacuba atĩ ũtuage nĩ maiki wĩkana agoka ndirica-inĩ ũguo angĩkorwo nĩ ũramenya ndũkĩte kesha nĩ tũkuohorete na ihenya mũno na ndũgakorwo wĩ around angĩkorwo amenya ũkire waganu waku wehere compound ya kĩgongona ndaria ũguo ta mũtungatĩri ũguo mũndũ wothe wĩ nja tũingĩre thĩinĩ young mothers cia gũkũ ndimwĩrire nĩ mũrathimwo tondũ nĩ tũrĩte na no tũkũrĩa ndĩrona irio ciĩ gũkũ nĩ irio ũguo tũingĩre thĩinĩ gũtikagĩe biacara ĩngĩ ĩnja tafadhalini tũingĩre thĩinĩ ithuothe we nawe ũkire mũgo mũgo ndũngĩcũnga thaa icio ndagũkorwo ũkomete wĩmenyerere mũno tondũ ndagũkorwo ũkomete nĩ ngũgwĩka kaũndũ gatarĩ kega wĩmenyerere wega thuri waigua ũcio amen. Mwathani Ngai akumio ũguo nĩ wega tũgũikara tũtegereirie amwĩra kesha ya ũmũthĩ ti kesha ta iria ingĩ cia nokuo haleluya kũrĩ we ũgwĩtĩkia no gwĩtĩkĩra gũikara tu ta Ngai Mwathani Ngai aheo goci tondũ no ya kawaida
ona no iguthukire kuringana na uria we uguikara tondu guku ni kuri na kirumi na ni kuri na ki. Bwana Yesu asifiwe. Uguo kuraga gutuika gwa kirumi thiini witu no gutuike gwa kirathimo. Uguo tuikare turi na mutugo uria mwagiriru. We mwanake ni uyu we urarora thutha tuingire thiini na tuikare tuhorerete piu. Uguo na gitio kinene ta ni tugucagucie tutina hau nigetha mahote kurugama hau thutha ni tucongange iyo nini gikemwe nigetha muhunjio kiria tuhe kiugo kana twaririe na ndirenda twaririo kuri mundu wija no ri gukorwo eja ainuke tondu twaruta wira o nigetha ithuothe tukorwo thiini na gutigakorwo kwi mwanake kana muiritu wa uku gwitu wikaire thi kwina mugeni uye tafadhalini gutigakorwo kwi mwanake kana muiritu wa guku wikaire thi tucoke ibere hanini tucoke ibere hena giti hena giti etiwo guikara thi tondu wi wa guku mugeni oke aha hena mugeni oigua na batara guikarira giti akoro iya ni ukawikarire iya ni ukawikarire kiaga mundu reta tuigue kiugo kia Ngai na njira yo kuhe muno tondu kiugo kia Ngai kiugaga kiugo kimwe ni gituragia mundu muoyo. Mwathani Ngai agoce. Amen. Uguo ndirenda twaririo